Wa mbere nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ Gĩthũngũri gĩcagi. Na kiuga ũguo ng'ombe no cio irania. Mwaka wa 2024 nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Economically, politically, na generally na socially nĩ mwaka ũkoretwo wĩna moritũ maingĩ mũno. Thengiũ mũno Inooro TV, twendete Inooro mũno tondũ nĩ tũmenyithagia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na njuge 2024 ũrarĩ mwaka ũratũmire tumenye maũndũ maingĩ mũno. Mwaka wa 2024 ngĩanalyze nĩ nguga nĩ mwaka niĩ ndĩrendaga twa achieve no tũtina achieve nĩ tondũ wa siasa. Na rĩrĩa President Ruto aronire na manama nĩ aremwo biũ nĩ kũrutĩra andũ a Kenya wĩra, ararehire siasa. Nigetha tũhinge maitho, aratũrehera impeachment ya Gachagua nigetha tũte mahinda tũkĩamba kũrũgamia maũndũ mothe ma mbunge twambe tũ impeach mũndũ. No nĩ rĩrĩa twekire 2 weeks 3 weeks tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Aregaga gwĩka ũguo mathĩna-inĩ marĩa marahutia Wanjikũ nĩkĩ? Aregaga gũtengeria mbiro iria irahutia Wanjikũ ũguo nĩkĩ? Rĩmwe mũrũmĩrĩrwo rĩ ndamenyaga igĩthira, na maũndũ marĩa njũĩ rĩ megiĩ Wanjikũ rĩ na megiĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ na matwĩgiĩ ithuĩ ta bũrũri rĩ, information ĩyo no nemwo kũmĩheana kwĩ raia tondũ maũndũ mangĩ nĩ very confidential. No kaũndũ karĩa ndakũra kagĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ nĩ trust. Tondũ ũngĩciria wega njega rĩ ũrenda kũnjĩra andũ magana arĩa maumĩte kĩrĩma-inĩ maikarire makĩonera mũndũ ũmwe makĩmuonera tu makĩmũmena. Na nĩ andũ me hamwe, nĩ andũ maraikarania, nĩ andũ me thirikari-inĩ ĩmwe. Nĩ tũkonia acio nĩ andũ arĩa mabuataga ũrĩa marerwo matirĩ na meciria, na ithuĩ tũtingĩkorwo tũgege kũrĩ andũ arĩa tugĩte ona tũrĩ anini kĩmĩaka tũkũrũgama na kĩhoto tondũ Ruto rĩ ti Ngai, na Ruto no nginya amenyo nake acagũrirwo nĩ mũingĩ o ũrĩa waregire Uhuru wa Kenyatta kuuga nĩ gũcagũra. No mũcaragũra mena wĩtĩkio, kĩrĩa marenda nĩ wĩra, marenda mũndũ ũngĩ matetera, mũndũ ũngĩ ota kũrũgama nao. No ũrĩa huana rĩ politics nĩ siasa ndiĩkaga tondũ nothi, siasa njĩkagĩra Nairobi bunge. Ũguo rĩu ningĩ ta rĩu bunge kũu korindo-inĩ, ta rĩu nĩ njĩra gũcemania na mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Mutuse kũrĩa bunge korindo, akanjĩra nĩ ndĩrenda signature ya kũruta mũndũ, ngamũria no, akanjĩra nĩ Gachagua. Ngaririkana Gachagua nĩ anyimire appointment, ngaririkana Gachagua ndarĩ okaga tondũ nothi gĩtĩ-inĩ, ngaririkana mathĩna marĩa tuonete mothe nginya Mau Road gĩtĩ-inĩ ndarĩ atindĩka kĩndũ ona kĩmwe gĩthiĩ na mbere, ngĩmũcainĩra tondũ icio nĩ siasa. Rĩu ũcio nĩ mwena wa siasa. Ithuĩ twĩ andũ a Gatũndũ North na niĩ ndĩ mũmbunge wao, ndingĩhota kuma thirikari-inĩ, ndingĩhota kweherera President William Ruto tondũ ndingĩhota kũmweherera na nginya mũgũnda ũrĩa aratũhete juzi wa kĩhunjio-inĩ ti mwake. Barabara ya Thika Magumu nuthu, andũ a Karimeno Dam ti arĩhe, andũ a kũrĩa Gĩthobokoni Mau Road ti njake, na mbia icio ciothe ina thirikari yake, na gũtirĩ mbeca bilioni cingiuma thĩinĩ wa thirikari president atoĩ. Ũguo rĩu niĩ ngona kaba niĩ thũkie rĩtwa, njĩrwo ndirĩ mwena wa ground, njĩrwo ndireka ũrĩa andũ marenda, ndiraruma president ũrĩa andũ mangĩenda ndĩmũrume kana ndĩmũthomere, tondũ ndiramenya nĩ ngũte andũ akwa mage kuona indo iria ciothe ndĩrenda kũmarehera. Ithuĩ tũtibuataga meciria ma President William Ruto, tũbuataga meciria marĩa matũcagũrĩte. Ruto nĩ arahagũrire ũrĩa ũrarĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na ithuĩ nĩ twareganire nake, na tũrĩ andũ arĩa 44 twareganire nake, nginya ũmũthĩ no tũraregana nake na mĩbango ĩrĩa enayo ya gũkorwo akĩhinyĩrĩria andũ, kũhũthĩra gĩthũri, kũhũthĩra borithi ta ũrĩa marekagĩra seneta wa kaunti ya Kiambu. Na tũrauga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ democracy, na Ruto ndangĩcenjia tũtware hĩndĩ ĩtarĩ ya democracy. Tũkũrũgama tondũ twĩ thĩinĩ wa democracy, twĩ thĩinĩ wa kĩhoto, na nĩ tũramenya wega biũ aga kũruta wĩra kĩrĩa angĩka rĩ no kũringĩrĩria andũ mamũcagũre, na tũtingĩmũcagũra kĩa hinya.
turi andu a UDA ni twitikitie kiama kiu kia UDA nikio kiari gitu no he mundu bururi matarathi wega na tutingiaga kumwira ni ndarora ri ndirona mundu wokire atari uria we mundu wokire ehumbite nguo itari yake tukimwamukira na nguo iyo twiciritie ni nguo njega aracoka aramiaura aratwika uria we ndirari uhoro wa President Ruto ni nyingirite ngari-ini yake tugika campaign na tugakorwo twi very close tukaragia tugathekaga tukahoya hamwe tukanyua cai hamwe na ni president uria ndoi uria ndathurire tiwe nyonaga TV-ini ni president uria ndathurire tiwe nyonaga akiaria TV-ini agita ciana citu criminals president uria ni ndathurire ti uria ndiraiguire akinjita stupid ni undu wa kumukararia uhoro wigie gutheca ng'ombe cindano ya roiga ni gutheca ya kuma America mundu wothe riu uramwira ndareka wega ni kumuruma aramuruma nie ndio Ruto emuruma ni ndo emuruto muhonoku ndo President Ruto muhoi na mwinyihia ucio niwe president uria ndoi koguo kiria nie ndamba ngeinire tikio ndanegerirwo na aingiao tondu wa kuhagura Gachagua ri matingihota guthii mashinani kiria matigaritie no gufuatana na Ruto State House na micemania iria marathie no kuingirana na andu na kindu kiigie muingi kiu matingihotana nakio no nginya twitikire gukorwo no ucamba wa kwaria ma hatho ito tura tuhenanagia tuthiaga uguo njira cia ngungo uturohenanagia uguo na bururi no kuguragwo na ruri no kugwaruragwo maeno niri o maneti wera atiriri munene politics ali kule university ya Nairobi girathi kia mbere kia political science derirwo atiriri politics is the art and science of division and distribution of resources ati tukaga thirikari-ini nigetha haria haragayanwo ri indo cia bururi ri tukorwo handu hariku nigetha ugakorwo ukiaria uhoro wa andu agwaku tajira atiriri miaka iyo iri ri thirikari-ini ri niki turarutire in terms of resources tabotige maundu ma wa fefe na siasa resources niki turaumire nakio tiga CDF wejira nikio maraiga gutirutite no rari munene witu no raikarire haria rugongo arafu na twathi kwira wanjiku atiriri ha na turona tukunina miaka 5 tutai turona kanya na thina niki mundu haha utaratwara maundu ria magirire kuhuma ndiri mutitombaga President Ruto agithi gucaria Uhuru ti gutheka kurari gutheke ni kuona aronire kirima ni gimuthogothaniriye ni ateire beari na nuona ni njuhiga agithi gucaria Uhuru ndanathie na aria matindaga nao makirumana arecembirie rucinie wike aria matora huko maikaga he President Ruto Uhuru ari muru ni ara makuire arakuire mburi ciake 12 athie gutwara horoha athie kwiyaririria wike realignment and alignment na feelings. Siasa ni game ya feelings na maneno mingi kwa wanasiasa. Utaona wengine wakitoka, wengine wakiingia. Who would imagine Junet Mohamed anaweza sifu serikali namna hii? So game ya siasa namna hiyo. Hii game ya siasa sisi wote tuko pamoja. That is why unaona siku hizi kwa sababu wenzetu wamekuja na wanajua kutetea serikali hata kutuliko. Wenzetu kama mheshimiwa Junet, mheshimiwa Joho. Sasa some of us tumechukua back step. nacio nio metua ati ni andu aruto ndangikondu kirima tatuguritie ndangithii handu kirima tutari ho mariku o wara mahagiria githi gucaria Ruto no gwa kamahagira 2027 teterera akamahagira na ngunjigu makomithio na ngunjigu mwaki wa sha wa ngunjigu. Sisi kazi yetu, agenda yetu tukiwa pamoja ni agenda. Tunatofautiana tu kwa kiagenda. Huyu akiwa na yake na mimi niko na yangu. Kwa hivyo wale watatoka UDA 2025 kwaherini. Tengeneza nyumba yenu, muite wengine. Wale wataingia ni ndio wengi. I can tell you they are going nowhere. Sasa wewe ufuate Rigiji mwenye haizi simama kiti for 10 years. Akupeleka wapi bwana? Ati unakuja hapo unasema sisi na kifua. Rigiji mwenye alishindwa kujisaidia kusaidie. 2025 wao project imeshiri ni makumoto bolia ri
mwina new deputy president muyala inite gitokuria urarora gukorwo uri mwaka wa Desha mwaka wa 2025 ni uko mwega gukira 2024 tondu direciria generally ni gukorwo na political cycles. It's not unusual. By the way, mwaka uyu turi ni ti unusual gukorwo mundu witwo Ruto unpopular. Kibaki was very unpopular 2005. By 2007 he was so unpopular such that tutia muthurire ithui agikuyu. Na nikio igwa no gukorwo na inegene kana githurano kiu ni giacinditwo kagitia cinditwo. We ni oe andu aithu matiumirire. Mari arakarie ni Kibaki. Kibaki riria tureheire 8 years kuma 2002 by 2004 nini ndirikana ndina hardware ine kuria River Road. Wona goguo mundu akihituka ukamucu ndwamya kana mundu akiyarika no waikaraga ta thia tondu ndurenda kuhura kaya mugaka gakiyari tondu it was a new concept to us. Na every time tureka ugure cia tuigua ati horo wa Kibaki weciria Kibaki atukenetie hindi iyo aturakaritie muno. 2015 uthiri mundu wari unpopular gukira Uhuru twamuinire gaitu ga gwiciarira 2012 2013 tukimuthura 2015 njira kumuona. Uguo maundu ma siasa andu ni andu matituraga haria maumirire tiara rangano cia campaign iria cieranirwo aria maundu maria mekwo umuthi na uria kwanyu kurateithika tondu riu mwambia kuga tariu no ngurikani kaundu kangi hindi ya githurano andu mauga tugokira tene tugathure Ruto umuthi undio maranigena raia erire Uhuru matiriaga bara na meraga Uhuru ati atupangwingwi raia yo yamwiri atupangwingwi riu thaa ici arathi mathikwo kaugiririo ni gukena we uguo ona raia cenjagia gi siasa no uguo na ateti macenjagia gi siasa ti ati handu heranirwo ati riu ni twambia thirikari tugutura uguo tariu kwendu mari thirikari ni tandu ta wa Mucomba murata wakwa na murata wakwa Koimburi acio nio mambirie UDA thaa ici umuthi ni riu maranegena na gukubara he mundu tari thiini wa UDA ta kururia ni independent riu umuthi na ni ndi thirikari thiini na hau ndirauma narua. I mean, so these are political cycles. So my prediction is that 2025 will be a calmer year. No corona, political temperatures ni guthii kidogo. 2025 uria Ruto gwikari tathikiriria. Ile ndagirire Raila. Ndakigirire Uhuru. Aenda kurehe BBI. BBI tuinie ndasi agituinie ndasi ri turiganirwo ni SHA. Turiganirwo ni kahua. Turiganirwo ni macadi, turiganirwo ni mathina maria mothe twina mo ma university, riu turore BBI. Uguo niguo gwika. The whole of 2025 2026 tukaria horo wa elimination of boundaries cia county, mihaka ya county twambe tutukurane kama kawaida. Tutikwenda Kiambu ikire haha, tutikwenda Thika thie na guku. Tutukurane. Arehe BBI. Uririkane kwina report yarehetwo bunge etagwo Nadiko. Neyo Nadiko niyo yathondeka giti gia prime minister. Rucio ni rwega, rucio ti ruru, rucio ri kwina mwihoko na no ndimere makiriririe no matigetikire kuhinyiririo marie na matigetikire mundu uroka mashinani kumahingisha horo wa maheni marege marugame na kihoto na marugame na andu aria mararugama nao. Teruhiria hinya twika mudongoria na udeithie ukui oka ona kule tu. One more time, Mikuru.